nĩ ngemi ithano cia kahĩĩ thutha wa mũndũrũme ũrĩa waumire nyũmba-inĩ ĩno yake mĩaka 13 mĩhetũku kũhĩndũka na mũciĩ mwena wa Kĩna Othaya, na thutha wa ngemi nyĩmbo cia kũgoca. Nĩ gĩkeno kĩihũrĩte ngoro-inĩ cia andũ a nyũmba yake, arata na aikari a Kĩna thutha wa mĩhang'o ya gwetha Waweru Methũ kũringa ihiga kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo yothe, na aciari ake, ciana ciake na andũ a nyũmba maratũire na maithori. Na tũtũraga tũmwethaga tũkageria nĩ inoro na rĩrĩ nĩ atangathĩtwo bahati ya Ngai tũragĩthire na aroneka. Hĩndĩ ĩyo nĩ thakame nĩ ĩrambataga na ngauma haha ngathiĩ Thĩka na ngacokera kuo ndĩ mũrwaru mũno, no rĩu nĩ ndĩraigua ndĩ mũgega. Rĩrĩa baba aumire gũkũ tondũ ndaiguire ndĩ kũrĩa ndahikire, niĩ nĩ ndanyitirwo nĩ kĩgirĩko kĩingĩ mũno, ngĩrigwo atĩrĩrĩ baba witũ athiĩ kũu ngamuona atĩa. Na rĩu niĩ kuma mũthenya ũcio ndũrĩte ndĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno ngoro-inĩ yakwa. Waweru athire gwetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre mwena wa Narok, na thutha wa gũtigana na mũtumia wake akĩanjia gwetha mawĩra kũngĩ, na harĩa aracokeire arakora maũndũ mũciĩ nĩ macenjirie. Ithe mũciari nĩ akuire na ona mũtumia wake nĩ akuire thutha wa gũcoka Othaya. Nĩ mũndũ ũngĩ tũhikanĩtie mboma ĩmwe akĩnjĩra no tũthiĩ Rũita kũrĩ mbeca mũno. Akorire ithe nĩ akuire, akora rĩu mũtumia wake nĩ akuire, no nĩ gĩkeno ngakĩona tondũ nĩ yũmĩrĩirie biũ. Korwo nĩ tani akathiĩ ndingĩrahota kwaria atĩa. For example, wona ta rĩu toyo ndiamũtigire na tũrĩa ona kwĩna garũrũku taya ndiramamenya na nĩ amũciĩ. Duncan Ndegwa ũrĩa ũramuonire augĩte mamenyanire wĩra-inĩ taũni-inĩ ya Loita, kũrĩa we atũmĩtwo nĩ kambuni wĩra wa gwatũra mbaũ, na kuona no o maragia rũthiomi rũmwe makĩmenyana. Njĩra ihi niĩ njĩtagwo Waweru na baba witũ etagwo Matthew Nderitu. Ngĩmũria rĩu kũndũ gũkũ ikarĩte atĩa, akĩnjĩra nĩ njikarangĩte na nĩ nemagwo nĩ kũinũka. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ndoĩ. Waweru arauga aratũire na wendo wa gũcoka, no akaremwo kuona nĩ aronaga mũtũrĩre wake ndũrathiaga ũrĩa ehokete, no acoka arakora andũ maramũtũnga na wendo. Ndakena mũno na ndĩrona andũ nĩ manjendete, tiũra ndĩreciragia rĩu ndĩ na kũu. Gũcoka gwake kũhete andũ a nyũmba yao na itũra igima gĩkeno, na onake ngoro nĩ araigua rĩu nĩ iganĩire. Niĩ rĩu ngenete gĩkeno kĩrĩa itarĩ ndona nĩ ũndũ wa mwana wakwa gũcoka, nĩ tondũ nĩ ndahoire ngĩra Ngai ndĩrenda mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngamuona kana njigue nĩ akuire njũke ngĩiganĩra. Rĩu arokire arĩ mũgima. Niĩ ndĩraigua ngenete mũno na ngacokeria Ngai ngatho. Mũbango wake rĩu nĩ kũhorera mũciĩ na kũgeria kũruta wĩra o gũkũ Othaya. Waweru nĩ orĩtie arĩa othe mathiaga kũmatha ũboco nja ya kwao magacokagia makinya na mũciĩ. Ngĩmwĩra agerie mũno acoke mũciĩ, no akorwo endetwo nĩ andũ, no we nĩ areira, toguo ndĩrakoretwo ndĩirĩte ndĩ na kũu. Ndĩracoka ndĩrakora maũndũ tiguo mahiana. Na kuona ũrĩa worĩte rĩu nĩonekanĩte mũciĩ na itũra no gĩkeno kĩa ũmwe wao ũrĩa ũcokete mũciĩ. Nĩ nyĩmbo cia kũgoca na kuonania gĩkeno kĩrĩa kĩihũrĩrĩire ngoro-inĩ ciao thutha wa gũcoka kwa ũmwe wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Othaya kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.